you in your other name, Joshua Mokuha, aka Wadena Fane, aka John Wayama Lefeta Kenya Hado Yaroma, Gemore Hera Irefeta, Kehe Ishine de Togo Mole Hera, Datagina Neduna Jugera, Kuma Matora Gora Nima Mungedo. Ishi Muriaga inyuothe ngitagwo Harriet Mukuha na cukuru witũ nĩ Prosper Primary School ũrĩ thĩinĩ wa Marmaneti Laikipia County na rĩu mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ mũthenya tũrakũngũĩra ũhotani wa mwana witũ ũmwe wa kĩrathi gĩa kana arĩkĩtie kũhotana irebeta-inĩ national level mwana ũyũ etagwo Joshua Mukuha na mwana ũyũ nĩ mwana wĩrutanagĩria mũno nginya mathomo-inĩ nĩ ekaga wega anyitaga maksi njega mwana ũyũ ũndũ ũrĩa ũngĩ wake ona mũkĩaria nake ndahotekaga nĩ mwana ũĩ kwĩyarĩrĩria na nĩ mwana ũĩ nginya kũiguithia andũ ũhoro ũrĩa araria rĩu mwana ũyũ nĩ arutirwo irebeta nĩ mwarimũ wake Rusi mwaka ũyũ wa 2014 agĩthiĩ zone level akĩhotana agĩũka namba ĩmwe agĩthiĩ sub county agĩthiĩ county level agĩthiĩ region akĩhotana guothe ũkĩte oro namba ĩmwe nĩ acokire agĩthiĩ Mombasa macindano-inĩ ma national level nakuo kũu kĩrathi gĩkĩa presentaga nĩ 1201H arĩ na irebeta rĩaragia ũhoro wa mwanake wetagwo Waithaka na mwana ũyũ mahotanire marĩ ciana 12 na nĩ ahotire gũka namba ĩmwe na anyitire 93% nĩ twakenirio mũno nĩ mwana ũyũ na rĩu nĩ atũmĩte nginya ona ciana ingĩ cihote ciende marebeta na nĩ cithiĩte cikĩrutagwo nĩ mwarimũ wĩtagwo Rusi nĩ kuonania mwarimũ wĩtagwo Rusi ena kĩheo kĩa mwanya nĩ ũtungi wa marebeta nginya poems nginya macairi nake mwana ũyũ ũretwo Mukuha-rĩ nake nĩ tuonete ena kĩheo kĩnene na kĩa bata na niĩ ta mũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ no njuge mũndũ wothe ũkũgũra video ĩno akĩrorera ũguo arore mwana ũcio na arore mũtungi wa irebeta rĩu one ti itherũ aya nĩ andũ mena kĩheo kĩa mwanya mũndũ ũngĩkorwo ena ũndũ wa ũngĩtũma andũ aya nginya kĩheo gĩkĩ kĩao gĩthiĩ na mbere kana gĩkũre-rĩ nĩ welcome na nĩ ngwĩciria mwarimũ Rusi nĩ ekũheana namba yake ya thimũ nĩgetha tũhote gũteithania ithuothe twĩ kũu Mombasa Joshua nĩ ahotire kũheo certificate yake ya kuonania participation nayo nake Rusi mwarimũ wake aheirwe nayo cukuru nĩ ahotire kũheo ĩno Joshua nĩ acokire akĩheo certificate ĩno Kenya Music Festival Award under the patronage of His Excellency Honorable Uhuru Kenyatta ya kuonania first position nĩ wega mũno na ngai amũrathime mũkĩrorera video ĩyo mbere yanyu inyuothe nĩ Joshua Mukuha aka Wadena Fane aka John Wayama Lefeta Kenya Hado ya Roma ngĩmũrehera irebeta kĩhĩ ici nĩ ndeto ngũmũrehera ndeto nginyanĩru na njunge wega kuma matũra ngũrani ma mũng'etho ici nĩ ciregete mĩtheko ona ti iria ciamathekania tondũ cinjĩkĩrĩte kĩhama nĩkĩ ndauga no ngũciumbũra nguga ciothe kwenda kũma kũme kaĩ kĩrĩa kĩragwo nĩ gĩkũina gĩkaina-rĩ nĩkĩine ũmũthĩ gĩtũ
mi deweka uthuthuria gona gete yake mwana wa kahe mwagire mugiterere othagana rere nie ndaciarirwo ngeigwa ne meranire neke he keu yeko muoga cihane ta nyamukuri aria wangu wa makeri njurie na njetirwo kihe agere matire nginya rukabe makunjita kihe ati kiheu mutwe ngigetua kidibagia itura niguthia roe no kihe nigagatua makanda no kihe nigatanya rungu rwa ikombe no kihe ona gugithia rurure ta kihe gathurare nakori ikaria gatonagona maitho ma mwiri ndeithie kau tagitacikia nduthi ona ta ngai tandi ugatigarire migucokiini mwathani kaya hihi kugombere ya kirindi giki giothe matigwa makirionekana koima mwiri wa mundu no nguone niguo wega tondu gitio kia mwana wa kahi mwigire mugiitirire othagana kuri hindi merega gucera itura imanjiu ati makihe ciana uteithio tathikiriria ngugegia na ngumakie tuma mutu othe muhari ihithi igatethekithia oho tugikene obagiti imwe mwe ati atauro utangimenyekana ni cia kuhura moko kana maguru naihi ona thwiti ya giteni citiatongirio cingatithirio ta nguirite maguta ma thate na ndamenya nginya mubuta ndirohana rukonda nigetha unjigane tondu ni uria wa kamau witu ona gwithamba ri na ndithambire na matata nyau magithia icera ri njigagwo ruru ngerwo ihitithiaga thoni nikio ndirauga atiri gitio kia mwana wa kahi mwigire mugiitirire othagana riria ndarua gukoragwo gwi kuru makiria gitumi ingihitukira thome wa nyina wa jeni hiukaga ta mutego ngaigwatana gaceni ndacoka ndaha mwihirito tondu ndikuona hiti yagera thome witu ciga kiario ni ta njungu ni ta ndemano ni ta irumi gugituka ndingithi kuhoya kioro kwene ona kana tuwi twa kunyua he muthuri uyu ngugutara atiri ungikona mai magitheruka riko ikare wi ceba magukorwo ni magukumonyora uke ukiha ni muthungu muiru ona ngikerwo norera kahiu gaka ikira ithano na ndukanjuria andu mundu mugi ndari mihere uhoro gitumi gitio kia mwana wa kahi mwigire mugiitirire othagana ngitiriha ndeto ici ndikioria ngwenda gucokerio kai mwana wa kahi etari mwene e munini eto kihi e mwanake eto hiti mwakwirwo ona kinya ndu mihuhi e muthuri ndakaria ikinyenda ni mwihugo akiuragio kana thukumaga tunyoni tukiumbukaga kuma ndami na mathathi mwana wa kahari gitio giake muthuri angiathimurire ico atharunguruwa riri na riu niwe atonyaga akinya kurara rungu ni undu wa equality kiugo kia muthia tikikinya ni ndagutama kana gukuhinyiriria ndikuhoera keri na ngwikaragwo niguo kuri nihorirwo ruhi ni kwaria ma thayo I have a question without an answer. I have searched everywhere. I have asked everyone. No one answers me.
Is it funny or serious? 100 shillings for God. Hey, too much. 100 shillings for shopping. Too little. Is it funny or serious? 200 pages novel. Very interesting. One chapter in the Bible. Very boring. Is it funny or serious? 2 hours Nigerian movie. Very entertaining. 30-minute sermon. Oh, I feel sleepy. Is it funny or serious? 2 weeks notice for a night kesha. That will attack me on my way. 30 minutes notice for a night party. Oh yes, I'll be there on time. Is it funny or serious? The service will start at 9. Hey, hey, that's too early. Why not 10? The party will start at 9. Hey, hey, that's too late. Why not 8? Is it funny or serious? Dear friends, fellow countrymen, why do we treat God like this? Knowing too well He is the creator of time and season, silver and gold, life and death. This is not funny. No, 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 it's just serious pleasure. Oh, not at all.
konyo na kwa nyudi nyama mithi ate nyo etuwa na yake mithi ona nyona ate akaruse wesa wa kilima toge kanya ate akaruse wesa wa kilima doge okato die karuse wesa wa kilima maake atele ya hal miaka iko mina mongwa ego tida Mange hana tade kwa na moko gogo Mwoti kereja Elewele kakeo ke mwana Kerima Dogo deka Rogama Tango elalelei Kwa lela Neta maramadege Ikarate Dogo neneke honu Kana okuga elalane oshoro Atele tufu wa dudu Haya Ate nyama sha wa dudu Sha Ki ocho wa dudu kana wa dudu Neo kidele ku Na wageru Na utaukua maodo Kolikana na matano mahuti ya godo Wado wa bele Eta wa godo wa kumoto nyama utuko Wa kere Maisha na mamodo na dari yake Machi ya mage Vye otikele ya otiko Keri mama Nye vipate tamata wabuka Buri ya kema Ame hikele geshego Akame madera Moshi ya wakema Awa keta ukaro gama Toto kukane amuraga Johi ne johi Nade ya kwaga Doka nake ya kutaya wakine Kabuchwe kamo shirati haka kwa mweni Lili haka shiriki okaika shiriki Tade shiriki na shiriki lega kukone la mohiki Na leo hau Ne hatole Kerima haka leka mafata Ala ukarele odo hoyo hafata Na legea hake tabosha wakari ya ashari aya hafata Gaga shafata Nekoko shale la mohiki wafata Oya odo meta motorela wake ukarewe wafata Mwikele ya wade Neto ya shokeri ya keki magazo shia mwanya Nego tuwa niya mwa ile Nare na hokoto ya leto haram Haram nila osho waku Toti iwe tekela Okumaha onako ya jega Toti iwe tekela Ihida ya lele tekele bunerele Reakuma goko haram Wetua goko harali Nado wake wakale mtungu yas Kena kena mudu wakwa Deka deka mani Toto ato tawa kuboy Nato waka Neto avye Ruru niruga nado wakie ha Ruga na itageda ogu zeka Tado nero kereche mihaka Udile witoro karega Rua Mwanake wa sharetwa emuthaka. Neni na itora rea kama akwa. Kiri murungaru kumakania. Na arema mwanaga ni magegaga. Tado are na juere taya waria. Tuma izoto ketwa hanaga iria. Tumina mawatuona. Nitotwa mbufia. Kaete matato koliganira. Asha. Mwere wake. Wale mwenye lakuta wakathia. Aange kuwareria. Mwaza nitawaka ire tuga Tanzania. Oga kenyoroka. Ta iregele hetare kamotoka. Ehihi ozaka oye waku wa idhaka. Na oga tulahela gana kana. Wa idhaka. Kuma warua. Na okega maka ni motiriti karaja. Motorele waku okega loroka. Karaja age kwera we muthaka. Muthiera waku. Nyora mokenia. Mwareria waku. Nyora moshajamura. Yuthaka waku. Nyora moshushaga. Karaja agege gotara. Gututura. Atenegwa oratigia
kega getige na ngima ya murara temenya ukiririo na waje ukamurara manyira ogethuraga matatanyoka githenderega koma kyanyabura ogetaba agweta ewa kefafa amuretaga wewa karaja ehihi odhaka oye waku wa izaka na ugatorera gana kana wa izaka nyoka menya nyora maketie guka akamaka agazamia kanwa giega gera karakara guka aketa gocera thingira akamukora na karanja getira kei he nyoka mainaga gwashe ama na kemoge akagereria na hindi o nyongo ikuinama conoka gigokora ukigura pampasa akamanja na ndari agwa nginya mutumia githeneke mubuta nyunjure wa cuha wikiritwo tae wemira tondu cindakiona mbureki ciguthira wui kirira kiguka nikioriganira mwanyita na njoherera karanja mbere ya nyukwa nawera tata niwenda karanjama ngai mwathani teithia mama ndegethe mukonye ama ehihi uthaka uyu waku wa ithaka na ugatureera ngana kana wa ithaka ndikwenda gutinda ngikonagia na matakoya maa marangia tondu haria wahitia ndigukuonia na ngoria muthikiriria wa ithaka ri arire ha ni undu wa ithaka ni aingi nguona matu magatura mifuta magacuhia rangi makahaka ndwara ngai mugo wa kebiro rioka utuonie boi gwaka tondu thingiraga nake uguthira na rika ria airitu ngamagatongania magikiriganirwa na gucokaniriria njamba boi magetharia thingira makimamora na nekia mukuona ng'ondu cikuharagana gitumi cikwaga murithia no ririkanaga ni undu wa waithaka rori rwaganja na nginya ruhuke ni wega ni ndakugeithia muthikiriria niĩ ni niĩ mwaigua ndetwo Lucy na ndĩ mwarimũ gũkũ Prosper na marebeta macio mothe warĩkia kwĩrorera nĩ niĩ ndĩmatungĩte mamwe makuga gũkũ cukuru macio mangĩ nĩ marĩa mathiĩte macindano-inĩ na makahotana na mamwe nginya nĩ njĩtĩtwo ũthoni na ngagĩtungĩra mũndũ ũcio irebeta ngamũgemeria igongona rĩake rĩu kwoguo no ngĩtunge marebeta na ngwĩciria nĩ mwakena nĩ kũmona na rĩu haha hena mwarimũ tũteithanagia nake nĩekwĩgweta na tũteithanagia na Lucy ũhoro-inĩ ũcio wa gũtunga marebeta rĩu nĩ ndakena namba yakwa ya thimũ nĩ 0715349763 ũngĩenda kũnjarĩria no ũhũrĩre thimũ ĩyo kana tũcerere gũkũ Prosper nĩ ũkũngora ngai amũrathime Nejo ya shoke ya keki magada siyama.
kuma thoko ha.